Kũringana na ene irabu kaunti-inĩ ya Nyandarua, marĩtwa marĩa marabatara kũruta thũgũrĩ ĩno mabatie kwamba gũthũrimwo mbere ya ahũri biacara aya marĩhĩre marũa ma ũruti wa wĩra, ĩndĩ marerwo mambe magate marũa. Makĩaria mwena wa Ol Kalau, onjoria aya rĩu marenda thirikari ya kaunti ĩno yambe thũrime marĩtwa macio mbere yao kũgata marũa ma kũruta wĩra. Nĩ mahĩtia rĩrĩa tũraga kũrũmĩrĩra watho ũrĩa ũroire ihinda ũkoretwo ũgĩthondekwo kuma Januari, na kwa ihinda rĩrĩ rĩu twĩna watho na twarĩkia gũtũmĩrwo messages tũtũmĩirwo nĩ county government nĩ ũndũ wa ũrĩhi wa license. Nĩ tũrona gwĩ kũndũ kwĩna hiccups kana gwĩ kũndũ watho ũragararwo. Marauga magata marũa macoke marĩtwa ma biacara ciao marege kũhĩtũkio nĩ hathara kũrĩ mwonjoria. Ũngĩkorwo gwĩ kĩrabu kĩigĩtwo kĩrendia njohi njũru rĩ, kĩigwe nĩ kũrarĩhwo license gĩũke kĩrĩhe rĩ, andũ macoke makue rĩ, mawĩra maitũ gĩtoma megũthũka tũrĩ andũ irabu. Koguo korwo twekĩrwo vetting, kĩrabu no kĩoneke gĩkĩ nĩ kĩagĩrĩire, gĩkĩ gĩtiagĩrĩire, nĩgetha tũrĩhe license, tondũ ũguo nĩguo mũtaratara ũtariĩ. Biacara ya wendia wa njohi ĩkoragwo yandĩkĩte makiri ma andũ, na onjoria aya marauga yaya kũharagana kũngĩtuĩka mekũgathĩkĩrwo mawatho maritũ gũtabania biacara ĩno. No ũthiĩ ũrĩhe marũa, warĩkia kũrĩha marũa ũcoke mũndũ athiĩ igoti-inĩ kana athiĩ kũu auge kĩrabu gĩkĩ gĩtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩ haha, ũke ũhingĩrwo kĩrabu. So nĩ tũrenda ku avoid ngucanio ta ĩyo, na hĩndĩ ĩyo county government nĩ yoire mbia ciaku na we want the value for our money. Matũtware harĩa hagĩrĩire na meke vetting o ũrĩa kwagĩrĩire na marũmĩrĩre mawatho. Niĩ ũguo nĩguo ingiuga. Andũ aya matige kũigua makĩhinyĩrĩrio nĩ ũndũ wa gũkorwo matiĩkĩirwo vetting na tiguo gũthiaga. Marenda gũtũtani gacĩra kangĩ karĩa tũtageraga, na nĩo mene gũthondeka watho ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.